Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha a borithi na honge itiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ makĩarĩrĩria ciĩgiĩ haro iria ikoretwo igĩtũngia atumia na arũme makĩria arĩa marĩ thiritũ-inĩ cia wendo na ũrĩa macira maya makoretwo magĩtwarithio na mbere. Amwe arĩa mahutĩtio maratarĩria thĩna mũnene ũrĩa makoretwo makĩgerera magĩetha kĩhoto, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ makue ngoro na magatiganĩria macira macio. Nĩ tũkoretwo mũno kaingĩ tũkĩhinyĩrĩrio na tũkĩhinyĩrĩrĩka. Kwanza mũndũ angĩkorwo ena cira na ndũrĩ na mbia, nĩ twĩkoraga hĩndĩ ĩngĩ twĩ hatĩka-inĩ, tondũ wathiĩ kwĩ macibũ makwĩraga mũninĩre cira ũcio mũciĩ. Kana rĩngĩ ona akwĩra ũtigane na cira ũcio hatirĩ handũ ũgũgũtwara. Na cases ambao ni ongoing active cases ambao walikuja hapa pia nao waseme kwamba wamefikisha wapi, ndio tuone kama hizi kesi kweli wakisimulia kuna jambo linatendeka ama zinabaki tu hapo alafu mtu anapotea, alafu kesi zinapotea. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene na macira marutia harĩ mbaara, mamwe marĩkagĩrĩria harĩ kũhahama ciana na kũndũ kũingĩ waganu ũyũ ũkoretwo ũkĩhithĩrĩrwo. Unakuta kuna issues za culture kwamba mtu akienda kureport inakuwa ni aibu, na sasa hiyo aibu unakuta kwamba wanafanya kinyumbani, labda mbuzi itatolewa bila kujali ya kwamba yule mtoto psychological amekuwa tortured. To get even to the local communities to number one sensitize and create advocacy groups that are able to share information to us before it happens so that we are able to curtail the violence. Matanya marĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra maabitha arĩa marĩ wabici-inĩ cia kũrũmbũyania na macira maya marĩ na ũgĩ mũiganu, thutha wa kwĩrĩkana macira maingĩ nĩ moragĩra kumana na arĩa mahutĩtio gũkorwo mategwathĩrĩrwo ũrĩa kĩhoto gĩgũthingatwo nĩ arĩa matwarĩra mathĩna mao. Hata kama ameenda kureport, evidence haipatikani sana, na hata ikipelekwa kwenye mahakama mara nyingi huwa zinapotea, na ikipotea unakuta yule mama pia anachoka, and most of the time hawa wamama pia hawana fedha. Na hii mzigo si ya mtu mmoja ama ya mtu amedhulumiwa. Hii mzigo ni yetu wote, kwa sababu sisi wote ni binadamu na jinsia yetu ni tunatakana kuwa usawa. Kwa sababu Girifo Tera Inoro TV, retoria kwa ni wa boi wa masharia.